Yohana Waongi ye maidori Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu ya 860*411#. Ririkana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Juja. Wewe ndio hiki tu inamtafuta. Naume. Gaka ndigitiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8. Thogora ma buroti guku Top Care na nikio aikaria ingi ya guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 690. Tutureire mai ma boa hole tukakwenderia 445,000 only. Oreu 0708 00009. Ndakwĩrire utige kumaka nĩ kuthondeka maundu Mũgũnda. Kibro. Ndagũthaitha ndeithia tu. Nĩmbe cia na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party like a club. Ateti magikanĩria. Kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyo. Tutaonana na nyinyi Komondo. Na chata othe maya mari kwa lada mashata. Ndio kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Muthenya wa gatano mohori-inĩ ma Inoro thaa 3 nyitanagira na Martin Munene uthiki Ruto ndereti tugicoka no Limuru Limuru kwina hiti na muno kuria Bibilia nyarirwo ni hiti sirauma ku nimekwenda marorerwo sirauma ku ngwiciria ndarajira kureirwo mana gwicina mutitwa kwire muru ntonga wa Kenari ntogithio ni Pauline Kenyumo ndari na uru ari okuria US arajira ande mugeithirie Kenyumo wa gicuguma na Njoroge wa Githinji na no wero tiriri horo cio wakangemi gicagire ni urafuata ofisio ya mundu gwitwo PS wa Shirari ndiri itheru consider it done nemoko rore arafu thirikari-inĩ mutigakire mwina kaundu mukoiga no murire twakaiganire gutengererwo ihenya moto ni mwina bata nona mwaka uyu umwe wambe menye we muikari wa Mount Kenya we kahiki gathaka muno kareririo ni andu othe ni urendwo ndo kambe gwika sinagwo rukomo kimenyia geka akamenya ni murendwo muno koguo mutigakire na mathina mahanyu we yarie ugogurerwo nyumba gabara kanyu gakorwo tikega uga agoro hanyu atire thitima agoro hanyu na gathina sema sahi na Nairobi gutire ingarikaga Nairobi kurahanaga mahame ndakura ndagareire kwendera igwa guya muingi muno na ndonire andu ni abata andu ni aga ukiona andu ri ti tauthiete handu ugekora wiyika bururi gutari andu ni bururi moru muno by the way ngukira rucinyo kore gutire ginya neighbor ino nene Thika Spiral hinge Jogoo Road irari hinge Mombasa Road irari Waiyaki we Ngong Road Nairobi gutira ingerekaga ira then wagerera taru ha tugeragira haha State House yothe kuihire thigari wathi handu gakora thigari gakundi ga thigari gakora gakundi ga thigari ukona tari a police state na mitoka irari mingi muno ya borithi riu ri marauga atiriri morio ni marare na intelligence report report cia ugacero iramerite kwi nyanaka irabangitwo kurehe ngahiha kugena witeki wa thakame uici uthukagia thirikari ndingitikira undu tocio ringi uhoro wa uthukagia indo na uraganire abana iyo rikata
na intelligence reports makiuga no nĩ kũrarĩ kũtonda raugĩte atĩa Gũtonda raigĩte hendi igoti rĩrĩ gakũruta watho rĩkiuga atĩ borithi matigacoke gwĩkĩra mĩgĩko kwĩna mĩrũrũngano kwanja matamenyithĩtie mũingĩ rĩu ira kũrahingirwo mũingĩ ũterĩtwo tondũ tũtingĩraumĩte mũciĩ Njoroge tũngĩraikarĩte o mũciĩ andũ aingĩ maraimire kũrĩa ekire aingĩra ngari arĩha na menye matatũ ndingĩgũcokeria tarĩ mũkinya harĩa ũguo andũ marakinyaga harĩa kĩhunguro makerwo gũtirĩ gũkĩra ndũngĩcokeria tigiti ona ikanga rĩgũcokeria ndũgĩũka mũno koguo ira kwĩ andũ kĩagararu maranyitirwo mũthenya wa ira nĩ kũraripotirwo tũngahĩ haha na harĩa no nĩ tũndũ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ na mũno ta kũrĩa Gĩthũrai kũrĩa borithi maraikirie tear gas kũharagania andũ arĩa marenda atĩ mablock super highway mahinge barabara mekĩre toro kwĩ andũ hĩndĩ ya maandamano mahingaga bara watua kũhĩtũka rĩ ũkerwo tiga kĩndũ andũ nĩ metagio ciringi 100 kana 200 kũringana na ũrĩa ũhana no marathi na mbere na gwĩtia kĩhoto kĩa arĩa moragirwo makiuga atĩrĩrĩ mbeca ici thirikari ĩraugire kũrĩha rĩ ti njiganu na ũhoro ũyũ wa atĩ andũ nĩ marĩũragagwo nĩ thirikari makarĩhwo wahota gũtuĩka kamenyeri nĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ ake ndĩmorage tondũ nĩ ngacoka ndĩmarĩhe tũtingĩenda bũrũri witũ ũhane ũguo gũtirarĩ kũũru bũrũri kuna kũndũ andũ marathire na mbere na shughuli ciao reke tuge the country remains na thayũ mũthenya wa ira ũgĩthiĩ page 2 niho ũgũkora mũnene wa thigari Inspector General Douglas yuga marekire ũguo marekire mũthenya wa ira to mararĩ na ũhoro wa jamera bangĩtwo ya kũre gire farafara no na watho igoti no aregete kaja ararĩ ground onake ararĩ ground ararĩ ground ararĩ mũrorongo arathire gĩtengera na gũkũ Nairobi no waiyaki kũreka gwatirĩrĩ muone atano ri mugatawanywo isolated confrontations reported taura na strategy no ya borithi ya mwakoro muri andu makiria atano muhana tari gakundi murebanga ri mugatawanywo rukoguo na strategy no irawakire kuri borithi tondu gutinda hota kugena maandamano mari andu bangire twathie maguru Njorogere kengwire haria githura na borithi marathi ya makora muikarite andu makamuingata no taru kuri kanda irari hau cirathaka nginya mubira farathiini maraingatithio ni borithi haya ũngĩikia maitho nĩ ũgũkora atĩ ona kũndũ gwĩtwo kĩhunguro Ruiru andũ a biacara ngathĩti ĩkiuga rĩ na andũ a nduthi nĩ marebangĩte kũrarĩ na thayũ reke njuge gũtirĩ mũndũ ũragurarire na gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo ũrakuire tareke tuone mbica ciĩ page 4 na page 5 ũrĩa kũrahanaga kũme mũthenya wa ira nĩ ndona yo kugaga ya anake gũthaka mũbira barabara haha marathakagĩra kũrĩa Thika Road hari maandamano-inĩ ndona akuĩtwo nĩ body ici nĩ bodyguard ciake kando nduthi aroire nduthi ngũcio ũcio makuona nake nĩ bodyguard yake araimirio Siaya no wa Siaya nĩ gavana wa Siaya gavana wa Siaya etagwo James Orengo nĩ wakiri ararĩ maandamano-inĩ maira that's a tell road ino page 5 tumĩone ika Thika Road harĩa Allsops na gĩbara gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩnene nĩ gĩthaka ũmenye hĩndĩ ya tene yarĩ o gaka tu yarĩ o gaka ona ti gaka tu kamwe ĩno mbica ĩroirwo rĩrĩ no yoeirwo na nĩ thaka mũno no nona nĩ thaka no nona ndĩrĩ andũ ndĩrĩ ngari nĩyo super highway mũrore ũngĩhorerwo super highway to mũthĩ nĩguo ũngĩmenya nĩ kuga atĩa ino Njoroge gũkĩra kuma mwena ũmwe gũthiĩ ta rĩu Mombasa road rĩ kuma Mombasa ũka Nairobi akĩrĩ makĩria ma eka ngiri 20 faratu nona bare no nĩ njarie mũno na akĩrĩ kuo ta eka ĩho na ti kuo ta eka gũkĩra mwena ũmwe nĩ ta eka igĩrĩ nĩ hakuhĩ eka ngima gũkĩra mwena kuma mwena ũyũ gũthiĩ mwena ũyũ anyway nagia rĩ nĩ ya barabara ĩtagwo Shauri barabara-inĩ ya Eldoret gũthiĩ Gĩtarĩ na gũtirarĩ andũ nona ici nĩ borithi ndona gũkũ gũtirahingĩtwo ta Nairobi wĩra ũrathiĩ ya kawaida ndona nginya matatũ ikĩruta wĩra reke tuone mbica ya atongoria me harĩa makĩkuĩte wĩtagwo Kalonzo Musyoka mũtongoria wa kĩama gĩa People's Liberation Party PLP Martha Wangari wa Karũa na gĩtĩo kĩnene ndirikania kĩama kĩa mũndũ gĩtwo David Maraga tondũ nake na kĩama ngĩtagwo Ngangiri nĩkĩ moima ndikũririkana na sorry
tamenya dira no agakenerekerere twa green ni tukwirwo tha ici getinyingirite muno ko nikyo itararirikana no nake arakire hoko ningi beri ndetanagio na kiama etanagio weta Chief Justice retired former Chief Justice David Buge ni tuone andu maranyitwo haha page nona borithi maraka ithe tutierikane kuri andu tutiona kuri andu maranyitirwo andu 500 andu 355 he umuranyitirwo haria riri Kencom ni wo turona mbica he madamu ethi nona madamu ethi he madamu ethi tamurore tarora airethi maneige neige to ucio atumia neige marari maandamano ine acio maranyitwo uyu wa ona aranyitwo ni arume niguo ndarigo kakurathi atia gutarari thigari atumia manyite atumia mutumia ngire kunyitwo ni mutumia yes ti mundu rume by the way ene ndoni thigari atumia ira mutingiaga ndoni ihenya ndona ucio na nguo njiro mwiro ri ruete maguru iguru ri ucio ni mutumia uranyitwo na aranyitwo ni arume aikio ngari ndiroge tugithi borithi ni marahithuria niki kiratumira operation ya muthenya wa utoria Inspector General Douglas Kaja ni otoria gugete ni arauga ni marari na uhoro wa kwihokeka wate kwina andu marabangite kuingira maandamano-ini maya waido thigari kana thirikari ndengerete kiriri oguo Kaja kiuga bururi wothe urakirite othayo kuma rugongo nginya kianda ithwiro ciana ciao ciekire atia ciaragirwo ciana ciao cioragirwo ni tuko tugikuania thutha kaida gatari coho no atiriri Kamau ungicoka page 56 ri ni rori uhoro cio wa niki kiratumire gwikirwo migiko oguo wa gweta na watho ni wagiritie one maraunire watho niki marekira nyambo ici marahinga tauni na watho ni ugireti oda rikoiga fare kana higwo ri mwingi ukamba ukamenyithio ukero rucio ndukanathie umage mucio wakora para ni hingirwo koguo riu hau hakire na ciuria megũcokera reke tumenya niki giatuma Rigathi wa Gachagua age maandamano-ini ma muthenya wa ira page 8 na nderwo kiama kia maraga gitagwo United Green UGM Mheshimiwa DCP mutina muona ira maandamano-ini tondu wa itumici Gachagua arauga atiriri akiria na ngatheti ya Daily Nation mareta atongoria a giciaca kuma Gikuyu-ini professionals atongoria a kanitha na huria biacara andu aitu ngahiha-ine kana ugwati-ine ondu umwe na gwithema hathara iria tuonete guku Gikuyu-ini maandamano-ini koguo Rigathi wa Gachagua rio kuria mucii gwake wa Munyoro kuria arathie na mbere na gucemania na andu arauga ni maracemanirie mari ateti mari atongoria ngahiha na tumenya nake guku Gikuyu-ini mathukangie biacara cia andu nigetha gutuike Gikuyu ri nikio gitarenda William Ruto onita the plan was to create violence mubango urari wa guthondeka kurehe ngui loss of life andu makue and looting na kuiywo indo gucoke andu maikare mwena uria maigi atiriri nona thina kuri uri thina we na Gikuyu one riu mari atongoria a Gikuyu andu monaga haraihu ri marona aca a Gikuyu orerai gutire guthi maandamano nigetha jameno irabangitwo ri macira maugite ti meciria mega uguo niguo Gachagua raiga githia atire no tongoria hau na ugi riu koguo ri nikio Rigathi wa Gachagua erire arumiriri yake nyukutiriri utongoria ubataraga ki tereke thome na githungu taure leadership requires balancing political activism haya ungenda gutuika mutongoria ri no nginya wambe rore ukorwo na strategy uhote kuiganania riri uhoro wa kuhurana bara cia kiuteti with the responsibility of protecting lives and livelihoods uigananie no uhoro wa kugitira nginya andu aria uratetera haya arorio atiriri niki twakiona andu amwe mung'ethaniro ni marari maandamano-ini na wendu noka Rigathi wa Gachagua how individual opposition but our common goal remains the same
ati aurio niki kiratumire urege kunyitania na aria gita Orengo na uria ri araigire atiri o andu ni mari mugacira kao ga gwika atia ga gutwara makaya mao no muoroto ni uyu ni umwe. Mr. Gachagua acknowledged that some opposition leaders choose to participate but said different leaders operate under different political circumstances. No kuri utanoka kuma maandamano ni maira no tikwa ati ndiramanyitago baru tikwa randa kuga ni aramanyita baru no njira ciake cia gukinyia makaya make ri ni ngurani ni to nginya oke hau ati oneke anyitete federa no ngoro iri haria kioneki-ini kia mung'ethaniro ambe utige kwehera hau tondu uhoro ucio wari Gathi wa Gachagua ni uranyitwo guoko ni Kikuyu Council of Elders chairman uraraugire atiriri gekwa hau kabere ri marehete hathara nene muno kwe nyumba no itu oici ocini no thukangia wa indo Njoroge tutire no tonga muingi wa guthukangia hindi anduka imwe ya thukangio ni nyingi muno icio ni mbeca nyingi muno ciora kuringana na uria nginya kuhana kimuhuko ri nduka thukangitio kana kaiyå kana mundu akaiywo kindu ni hathara muno tathikiriria haha na nigwitikania na Wachira wa Kiago. We do not believe in street protests. That is not our culture. We will express ourselves through the ballot. Na twatigia mwaka umwe na mweri umwe. Mugikuyu akaria marakara make matikonekana kumira farago thigocina tairi. Ni rucine tene hari irebe-ini. Yes. That one I support. No ndona Mubunge Laikipia East Mwangi wa Kiojore akihura uhoro ucio. Araigate Mwangi wa Kiojore. Laikipia East MP Mwangi Kiojore claims of a government plot to unleash violence in Mount Kenya, describing them as political propaganda. Mwangi wa Kiojore ni araiga atiriri miario ya Gachagua yaku ati thirikari ni yabangite kurehe ngui ri Gachagua areka aratheca ati na miena iri atarathaka ciaca cia miena iri mwena wa mbere ni akorwo na kura ati haha tathomana githungu nigetha ndaure ndikero he wants to keep Mount Kenya voters under his influence. Arenda andu a Mount Kenya mabe maikare haha ri while pursuing his own political naguo mwena uyu ngiri fango karabangitwo niguo Rigathi wa Gachagua iuga kamutego nigetha Gikuyu gituike nikio tu kiraregana na Ruto. Haya he handu ni ngijama kurari gubanga kaundu he undu gekionjuri ongerera ati atatwire ati the legislator further said Mr. Gachagua's recent political active reflected a leader struggling to define his political direction. Newe ogutaura hau he dataura hangwiro ogwo wathoma niwo gutaura hihani ici ni nditu muno gutaura ogwo wathoma taura taurira maitu ici ni nditu reketa page ingi nigukorwo ndeciria niko ndacere tathi namba 12 nie ni hode Njoroge page 12 Gathi wa Gachagua ni ndimuhete gitio ngithoma na Gikuyu uguo yandikitwo ri ikuoneka ta wagira Gachagua ki President William Ruto ri abe arathire ona mbere na wira wake muthenya wa ira page 12 arari kuria Bomas of Kenya tonu kurakwo president ni mundu wa andu mundu wa ekirite ngufia ya andu angi mekirite cia yellow riu ri ni araugire atiriri ndegwitikiria siasa cia ukabira na rumena na kugayania andu ethnic hatred and regional divisions siasa yo ndegwitikira arenda siasa ya maendeleo na ukabira na kigi othe na rumena president araugire ndegwitikira uteti ucio unyite thinga Kenya arathite kuruguria riri akorora uria mwaka wa gwaka niwe Nairobi ni atwekire ni gukagwo micemanio muno nyumba yo irakwo ikue delegates 11 across 35 conference halls and meeting rooms in auditorium egikaro ni andu 3,000 umenya micemanio ni yukaga muno Kenya guku ni kurehagwo micemanio muno tondu ongorora East Africa ri Kenya ni taruraya riu maundu maingi ma East Africa kana Eastern Africa mekagirwo Kenya no kai ni raria mbeca nyingi nyumba eno nayo tariu ni rongereirwo 14.2 billion ni andu gana mararuta wira kuu makiria mandu 2,500 reke makione gia kuria reke andu one gia kuria no mararuta wira kuu Bomas andu 2,500 no kai ndiagitirirwo tuthendi tuingi we ithe gutiatukire ndirakuona thire irakuona mbeca iria ciari riri cirengagwo levy ya ugendi ni aige na magongona maingi ma kimabũrũri magekagirwo guku icokaga
Naona riu yarika micemanio miingi East and Central Africa rikagirwo Kenya. Yes, Joroge. Thiete. No akiguria muthamaki arakiugire. Arigire ndekwenda horo wa andu kugayukana. They lack vision. They lack agenda. Niguo arigire. Matiramenya kuria marorete, matire na these people lack ideas. Matire na meciria. Matire na riri. By the idea niki? Ni meciria ma guteithia andu. Reciria rigiteithia andu. Matire, niguo president araugire. Andu a opposition matire na vision. Matire na agenda for this country. Kone kurio marorio mathi ko matioi. Niguo na njira nguhi. Ashidane na vision, ashidane na ideas. Not tribalism. Kama tabia DN to the voice of the page tu wala kirorio ujire kana ki. Would you na no ndete githoma tu twa githungu. Would you live with someone whose family you have never met? We muiretu kana we mudrumeri no ikarania na mundu mucie gwaku nyumba na andu anyu matimoi kana na matire mamuona. Would you live with someone whose family you have never met? Ando githiro raya no ikare kwa mundu. Ndia kahika na ngiorio kwa muthuri weri nikona ndari na family boy. Ani aige akire aige muno matoi kwa muthuri na ni mahiku. Ni wengi sana. Yani wale na baba hajui msichana wake akona nani. Gukire aige muno maikara na iretu wene na matigatora muritu amenya aciari yao. No this family ni oya ati muritu wawe ni ahikire no matio atiri ahikire ko. Na no ni mahitia. Muritu ndagirire. No muritu atarure ndonaga uhiki wa muritu okaga na nguo ri tondu cio ni wa mabebe-ini ri nyina wa mwanake ri ni oragia muritu ikwanyu niko nigetha makagira nguo ni magathie kuuga muritu wa weko kwao au ni muritu ni akuikara na akuikana agacikia ciana nyingi na ndoi kwa mwanake no ni uru muritu agiko ndoi kwa mwanake muhe pressure tha cia gutware kwao weekend ino. Yes. Ni riski. Ni ugwati. Menya kwa mwanake uyu niku no menya andu wao ni ya. Tiga guikara nyumba yo toi kwa mundu uyu niku. Ni agutware kwao. Ino ni weekend twathie. Iri twira baba wanyu. Kuria uri. Ya. Tondu ngihitia kurehe thina. Baba wanyu no akuire. Ya. Kuria andu Njoroge mai na atumia nyumba na matire matora atumia kwao. Tiga go hindi turari ngurario ri na nucio ni kanga ni ngathie ngiri ngiciria nucio ni ngathi kuria gatundu south kurito kia Mwangi gutwara mutumia we hau wa haitu ene arathie uthoni wake etagwo wa Kinyungu no ria twari hindi twaririo ni mundu gitwo Kiharari Kihara Solomon Kihara ni muthuri wake amari niwe watongoragia igongona ria ngurario ri ni oririe andu atiriri ta beuri mundu ucio we hau kana ni arihirwo kindu kuri gwarehwo kindu kwanyu na leo na kaburi kamwe athuri maikaraga na ngombo micie kwao ni gukomba ni gukomba mutumia wa gukomba ikare na mundu miaka 20 akagia ciana ikanyitane muri athuri maigana ono oguo mugagiteithia mundu aga nginya mutware mbeca nyingi riko rikatũrarikia ngathĩti ĩno nĩ thaa ĩmwe tathi page 19 in fact mburi riwe taragwo ni mbia cigana no gitaragwo goro no gangiri 3 gitarwo yo taragirwo ngiri 3 mburi ni ngiri 3 yo thoni tarwo ngiri 3 kogo mburi gireti ngiri 3 undu uthina kanyamu kanini at least ona andu makimenya wina mundu wao tathi page 19 na ni uru kuiyuria ngari nja coke utware ngiri 3 ninge ti wega uyurie mirao bara uhinge itura ni ukire kuracia na karia warehe twarora ri ona muhiriga ndugika ati mundu utwara kanyamu kega ngiko wina nga kiri arata tigo gitwara kanyamu kena gicambio ati page ke page 19 he sifo ratunyirwo wira sifo atunyoira ni Njoroge tondu riri sifo ndugwitagwo ni igotire raitwire ti ithue ni wa mitaboni kule Machakos etagwo Lea Kalondu Kalondu ni kia wa Ngutu Kalondu Ngutu wa Ngutu ri arari na anyitire KCSE anyitire D minor na nigetho tuike sifo ri urendo C minor C plain riu ati ndakinyaniri ikiro icio aragitunywo wira sifo Kalondu Ngutu Lea Kalondu Ngutu wa mitamboni Machakos Tantore kina page 22 no koro ungigwa mundu aretwo Kalondu muikamba ri ko ni muiko agitwa atia Kagondu kana Magondu kana Magondu ungigwa mundu aretwo Malombe ni ng'ombe kana wa ng'ombe ni wa ng'ombe Kalondu wa Malombe
Riu koro mubunge wa Gatundu South ri agitagwo Kalombe kone gikamba Kalombe Dada tuleti na page 22 page 22 ni hodi bururi wa Njoroge ageni ni maraingi ha ni turaga na ageni ingi muno that is good kuongererekai ni marongererekai ni Kenya kuracerwo gukite wega mutithomithia ciana kothi cio gendi iria twiragwo ni Charles Gakuo gukite wega bururi ni uracerwo muno tariu ha Bahrain ndege ici nene iromba cikuite ageni muno Kenya Airways Etihad Emirates na Air France that is good ucio ni undu mwega Kenya ni iracerwo reke agendi moke agendi gukari ni maciokaga uguo moka makathuthira mbeca icio mikawa-ini itu ni matiukaga ithire tariu hau uguo mikawa he mukawa mwe kuna Nairobi uturaga we fully booked kuona kiria ndukanjuri ndamenyire atia kuona space ndungiona ndege ni iroka muno ageni ni maracera muno na ni turamukira ageni muno kuma nginya America United States tourists ni maroka Kenya muno matirathi Tanzania muno na Uganda niki hito tigera komera ke maikare ukai Kenya matirenda ko wasien cerwa muno ta huko witu kuroko kuraiyo hau ni hega eti hega nike moke kwagerire Kenya icerirwo na matiroka ithire maroka na kanyamu kiuria jirani ametoa taarifa sijapata taarifa kutoka kwa tondu jirani ni umenyaga kaundu gothe kakiuga kiaragia kwa Januari kana hindi yakenete hindi ya mironga na jenzi igire kwa jirani kwa ungua riu kwa jirani hakungui wageni maroka wageni wamejaa Kenya ni mareka atiriri makairanga maroka gwitu wa enjoni tutawakaribisha wageni maroka maitokete Tanzania maroka Kenya very good makaitoka Uganda magoka guko kiri kaundu kega ni moke wajira marima nginya Dubai maroka na ndege ito fly Dubai ma Bahrain Doha America Faraja tuongereire kuroku Kenya ni kuroku ruhongero rwa tourism and travel ni mbeca ciekuo ni mbeca ciekuo itikira ciana ithome mathomo matwiragwo ni Gakuo gacira kau kena habia na mbeca tathie back page torora tondu nituko maundu ma mathako nituko marikiria no rekita vitore maundu turia wanjiri ororagai mundu we gukwita Charles Nyende warandikira gatheti ya Daily Nation kuria America bitika cia World Cup ri araiga ru ni karite wiki igiri kuria America na notice kaundu akona atiriri America ri ti andu othe mangiguteithia Nairobi ku ni kuria kwira gwatiriri wetirie mito ya kwanyu America no uri kuria mundu njira akwire can't use your busy uramura tu akwirire njira can't use your busy ti andu othe mateithagia andu America niguo mwandiki uyu aroiga uguthie no ure ati America wire gwatiriri mind your own business uria mundu oraga fara ukoria mundu atiriri ngai wa ng'ondu niguo muikaraga kuu ukoria mundu atiriri ndenda guthie street fulani tugaru we New York kuuga taruta ni no ndikire ndathi ku ndikuwe na ni urenda guthie mukawa muna nona ni ukoria mundu waruria mundu mind your own business can't you see I'm busy tauri tore ngocema na mundu town ya Nairobi akuria atiriri Hilton iha nona America ndungiuria ni ukurumanio ni ukwiranio mind your own business can't use your business niguo mera mundu America thikiriria na kukuri America bado kandu kangi mundu mwandiki wa mohoro wa notice inde World Cup irathi na mbere ndukoraga borithi ta guku gukoraga borithi nyingi tondu security yao ni sophisticated ni kuga atiriri he camera ira notice iroreka maundu mothe nginyo ciothe urakinya maundu mothe ureka America hena camera irakuona koguo gutikoragwo na heavy police presence titago guku Kenya ri uragia mundu story nginya akambia ukuria by the way wao na kwanyu ni ha guku ni kuhiga kane yani isirita na magurui no he kaundu dona they have a menacing demeanor matire mitigo matiendete andu matiendete ageni in fact ona monaga tamuka kumagia ni mairaga ngoro tigo kinu angihũthĩra vaita rita kaigana riake no tither matiendete ageni matiendete andu igiria kama mundu akuririe njira ni na njira kuragia agakuria street fulani guthia ati ri kotana ndi busy mundu cio ni mundu cio ni kuga ni maugo raiga aya na nderongo ri atiriri
uhe namba ya mundu ucio wa Kangemi uria ungekinyirwo wa Kangemi etagwo Komu Komu njikiria namba yake andu a PS ni marafuatirira uhoro ucio wa kuria Kangemi gicagi gucokio thitima namba ya Komu reke ngwandikire haha nyandikira nigetha ngatheti-ini utume tigo gwate ona mundu gwitwo Mrs. Kariuki wa Kiraraponi aranjira atiriri woria wira gwa atiriri can't you read the map no ndugeta guthoma ati ku mundu ndiakoragwo ataririo kuria guthie akania tuliku andu aya na thungu mamenyete Africa nikuo utongori by the way ithuo na ithuo twanangaga utonga witu turi atongu na nikio ndiraigona tugerie kuhuthira indo citu wega tutigage kuhana kwa turathi kumathaitha neguo na wacira na wagweta wega reke tuikirie twacokereria turore ngatheti ya The Standard iroiga atia thutha ucio twamukire wakiri Kenya Njui Theuri wa kuma kuria Nyandarua turore maundu maya ma muthenya wa ira na wakiri. Can't you read the map? Ndugeta guthoma map. Mind your own business. $30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madene. Tumadirect from bank na pesa link. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingi irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Wakaridi. Ai. Toyo hiyo tukaje so. Mogithi. Kwenda na ngiri ya kanyama. Eka tuigwe kana ndarama icio ni ciraruta wira. Nemo hivi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kuma thaa 8 thucio tuko jitago wa karede wa Davy na nije tago DJ Mark George Msaprin na tuli kurehagira aini gothiko geriri kana mwana ke miaka 3 mithiru nigo tumenya ni ire hando ndainaga ungikabatara nongoka ningambate ire usifanye nini usikose tafarira-ini ya irio to githeri unaita ndirarĩa rĩ nĩ thaka mũno. Honey and ginger wings, chicken lollipop wrapped with bacon, caramel popcorns, onion rings, fruit jello. turugaga aroma ta ndona no waru na minji cita mũgĩkũyũ na thubu tugagũtwara thoko ĩno ĩgakorwo ĩtagwo koni na ĩno ĩtagwo broccoli. rĩrĩa rĩru rĩkoragwo rĩrĩkĩtie rĩgatune harĩothe na tugathoma njĩra njerũ cia kũruga ciwaciĩta andũ caprice na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ. Aunt Age
andũ matendere. Ũngĩnyua thubu rĩ, nĩũragũ serve mwĩrĩ waku enough protein, enough nutrients kũrĩ andũ arĩa marawatch weight, andũ arĩa marĩ on diet. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya Inoro TV. Goria ri na gikuyu ri ungitua kura mundu na gikuyu mind your own business ungimwira atia ndigithia na gikuyu mundu kongerera kiu kingi kiragwo ndigithia ki ndigithia kana kwira mundu mind your own business ungimwira atia ndigithia ni ngimwira hejio ni maku iyo na ni njegega iyo ni polite iria ya riri ya kwira mundu mind your own business kuga ndigithia na kwaja keki gomongagirira kia aya tugithie the standard total lockdown irari aya rona haha by the bica no gwe ikiritwo ri ni aciari aria ciana ciao ciakwiriire thiini wa mutino cioragirwo etikukua ni kuragwo cioragirwo hindi ya maandamano 2024 majenizi ni maretegerio marathi nginya kwigirira ihwa ona twika rari githige gingi utangihituka kirari haria bunge Minister Kipchumba Murkomen ni atwirite ati ira guguko kawaida atwirite guko muthenya wa kawaida akuruta wira no tiguo kurari tuokira tuke wira ri turakorire bururi ni muhinge geti ciothe cia kwigira Nairobi rari hinge undu ucio ni urarakariria andu matina kenio ni horo ucio no korithi ni maretetera makoga marari na ndeto cia ugaceru ati kwa andu marabangite gutonyerera maandamano macio na kurehe ngahiha uici no thukangia. There is a challenge tondu riri andu aria metaga katiba institute maruagirira maundu maria maragerarwo ma kiwatho ri ni marega ni megutetia uhoro riku ko ni mathite igoti-ini na makerwo atiriri gutiri hindi ngiborithi maritikagirwo kuiga nyambo materite matamenyithĩtie a Kenya in advance atirigetha ũgĩũkĩra rũcinĩ kama ukamenya atĩrĩ harĩa Kiambu nĩ gũkora mũgĩko na ndirendwo njĩkĩona nigetha na ndĩkĩharĩrie nigetha hĩtũke rĩ ndabatara gwĩkona kana na gĩbandĩ gũkĩrwo gĩkuue kana kĩrĩ at least I know what to do rĩu ira rĩ kũrakĩhingĩtwo ũguo bũrũri ũyũ gũkũ Nairobi but Kenya yothe kũrarĩ na thayũ maandamano ni mararĩkĩrĩire na njĩra ĩna thayũ ũrarĩ mũingĩ gũkĩra ngahiha muthenya wa ira nyongerera tarĩ na mbica ya gũkũ Nairobi ni ũranjĩra Nairobi ũragereire kurakora kuhingĩtwo page 2 ni ũkora ni ũkuona mĩkawa mĩingĩ andũ aingĩ marahingĩte biacara ciao ni kuratanyitwo nona Nyanza gutirari ona ki andu marari wira kawaida kama kawaida he kundu gitagwo Kondele ni kuria githumo kundu gwakoragwo gwe epicenter ya maandamano gutirari thayo kibira thayo mathare kurari thayo gutirari na thina muthenya wa ira bururi-ini wahorera bururi ira ni wahorera na andu ni marakiandamanire aria marakire kiria Akenya magukenagia na menya riu tondu ni twathondeka mitambo ya YouTube maratwira atia ni mwaganu ni kai ni jenete no ni matiko makiaria na ati ni kurumana aca ni riri ni mwagikora mukagirira gwika ndanageria na andu riu ndrona ndiramacokeria ni kumera ndamera ati no ndo onoguo no tua onoguo no tuona riu ni miaka yakwa ti yahu ona kuhuhania aca riu ni no riu agandira njagiriria atiriri twikaga elder anga mugikuyu akiaria ri akienda kuga undu ni ekirwo wega ri ndahota kuga ni ekirwo wega aragia na kinyururi na hindi yo mane ekirwo kaundu arona na maitho ate ni ateithio ni ekirwo kaundu kega no kwaria na kinyururi ndegwa ati ndaugire ndikauhania na andu ri tigoguo we humba ega kwira atiriri okay anga ni wathi kanitha na niona ni mandi umuthi ni gutikura ni wagurire kiria gutikura tuthie page ke no riu ndeto ici nyingĩ nĩ iria twathoma ngathĩti ĩno ĩngĩ cingĩota gwĩka atĩ gũcokereka nĩ aranĩmwo gũcicokera gũcokera ti gwĩka no gĩthiĩ page 4 Murkomen's normal day meets Nairobi's roadblocks ni akenya marati Murkomen aturite ni normal day kana muthenya wa kawaida no tuo kana iro kira twakora ri ni ma roadblock ma borithi turarĩmwo kũingĩra gũthiĩ cuguri citũ rĩu mũndũ ndagũthiĩ thibitarĩ ira ri arekire atia tiga ni tuga ni koragwo na nginya riri nyamu ira itagwo ringi dialysis ni ya thibitarĩ gwĩkwo dialysis hĩndĩ ĩngĩ rĩ ona tuka ni maretetera makoga marae na intelligence ri hindi ngi tigai kuhinga bara kana ngo ni mukuhinga bara ri mugatwira ati na rucio ciri mundu agiukira ri ni agakora nyambo yo tukamba kurora niki ukuite kana ni kurathie nigetha tukanya kana tugutikire kana tutigutikiria ogethi page 5 turero maandamano maira ni magayukania mung'ethaniro some leaders keep off street protest
riu ri na niguo ni kwagayukana kwa mung'ethaniro tondu aria turonire maandamano-ini ri ni Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Hena ange tutanona maandamano-ini na niyo athoma wega gatheti. Kalonzo Maraga na a few party leaders. Yes. No mundu gwitwo Gachagua ndanoka, Matiang'i ndanoneka micamani-ini iyo, mundu gwitwo Sifuna ndanoneka na Babu Owino ndanoneka. No rugamete ru na Gen Z. Niyo urari maandamano-ini ka ni utanoka maandamano. Ni hakurehe thina. No Rigathĩ Gachagua mutongoria wa kia DCP arauga atiriri ni marari no horo wa ati kurabangitwo nyanake citonyorere maandamano Gachagua oneka maandamano-ini nigetha gutwike gikuyu nikio kina thina na William Ruto. Nikio Rigathĩ we ndanoka haha. Aya ngiri meku acio angĩ nĩ makiarĩtie nĩ magĩcĩte ndũmĩrĩri ciao. Ndionete mundu urutite yake Njoroge na nie riu njaragia ndeto toria ciandikitwo hatiri unginyonete tiga Rigathĩ Gachagua urariria na ngatheti acio angi gutire mundu ugite arariku muthenya wa ira. No ni tuona aria turonire na andu ni Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na Maraga na Martha Karua. Acio ni mararugamire na andu muthenya wa ira. Na Kalonzo ni akoretwo akirugama na andu muno matuko maica ikuhe. Nonete uguo? Ni aronekire na ni ararugama na andu muno Kalonzo. Matuko maica ikuhe ri handu hena undu ri nduraga Kalonzo Musyoka. Ni nyonete kaundu kau. Haya. Undu ucio ni ndiwonete nanga wikira mukonde ati Kalonzo Musyoka ni ararugama na andu muno. Page 6 ya gatheti na The Standard ri. Yes. He kaundu ya ndigithia ya kauga uguo ni undu wake. No eri gatiriri ahe andu magĩire wĩra na makĩheo federa nĩ ũndũ wa kumana na mĩrũrũngano ya Gen Z. Rĩu tarĩu makĩoneka rĩ makĩruta wĩra gwe thirikari rĩ moneka tarĩ gũthaka tarĩ mũbira marahũrĩra igũrũ rwa tofuri tondũ arĩa mekire atĩa twanake na airĩtu arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z. Tũraria ũhoro wa Minister wa Kĩgĩna John Mbadi, Minister wa Mahiga ma Goro Hassan Joho, Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya na Minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi. Acio ana maheirwo wĩra thutha wa maandamano ma 2024 ya Gen Z. Waririkana aya maheirwo wĩra Gen Z maandamana rĩ president akifuja cabinet yake akihe atongoria aya wĩra. Koguo mararĩrĩra maithori ma Gen Z me wabici nĩ ũndũ wa maithori na ikuũ cia Gen Z. Gukuroria tondu kuratika atiriri keke maheire ngumo muno ri ni uria monekire makihura thirikari ya hindi iyo tondu matiari thirikari hindi iyo mari mung'ethaniro uria ni ta masapotaga maandamano mau ma Gen Z no anyitai then maandamano ma Gen Z mathira ri nio macokire kuheo wira na mwaka uyu wa maandamano ma Gen Z niguo Mheshimiwa Gachagua hagurirwe tiguo 2024 niguo heririo. Koguo kama una njira nguhiri aya maroneka atiriri tari gukena marakenerera ki kana niyo maragunĩkana ki na mung'ethaniro ndiretha kiugo kiega gia gikuyu gia kumeta kuringana na gatheti irameta ni ndiretha kiugo kiega gia gikuyu tungimeta atia mundu ugunĩkaga na ũru wa mundu na thĩna kana thĩna wa mundu ona mundu ucio na gikuyu tungimwita atia ta haire twariega tutikacaria ritwa ritu twire mundu ũrĩa ugunĩkaga na thĩna wa ũngĩ mundu ucio angĩtwo atia nĩ mũrĩ akĩagararu nĩ mũrĩ ang'ũrũ tũngĩmwĩta atia mũndũ ũgunĩkaga thutha wa angĩ kuona thĩna ati hĩndĩ ĩrĩa wakora andũ mena thĩna na gĩthũngũ na kĩnjĩrĩmani kana kĩ philosophy ĩtagwo Schadenfreude. It's finding joy. By that it's true. Schadenfreude. Schadenfreude. It's true. Ni kiugo gĩa kĩnjĩrĩmani no kĩminaga atirĩrĩ finding joy in someone's misfortune. Rĩu ndĩrenda gũcaria na gĩkũyũ gũtirĩ. Tũngĩta atĩa mũndũ ũcio ũrĩa ũrĩagĩra kĩrĩa yene. Aya hena andũ atĩ makoyo milioni 6 nĩ ũndũ wa kwĩrorera mĩbira yothe. Page 10. Page 10. Andu makuheo mbeca milioni 6 merorera mibira yothe 104 ya World Cup. Ai utagihota kuona yothe. Aya ni mararorera. No niki? Taru mibira ya the last group matches ire irathakwo at the same time. Ndewe kona screen nyingi. Makuheo 6 million ni kwirora mibira no yothe. Haya. Mareto Kevin Akoto na Austin Franklin. Ni agoko Kenya? Mundu araheo 6.4 million
The BBC caught up with the two football fans just over a week into their roles as Fox 1 chief World Cup watchers to see what the experience has been like. Mararagana BBC. Haya 6.4 million nejaga 6 million nejaga mweri umwe ne thiko kendo ne thiko 40 omudo ntakuga umuthenya ngiricigana magana meri kwirorera na we ndukanoime hau wona mibira yothe mibira 104 yes Jeroge ndona wakiri Kenya juithe uri ni akinya riu ri nari kana airetu ara gwatukaga macini tathi page 11 tuone mbica ciao no gatuka matikuonanio nari kana airetu ara gwatukaga nio magwatirie mwaki kuria thukuru-ini wa utumishi page 11 page 11 page 11 ndamona o marari gotini riu ikora chikiria atiriri megutitangirwo na kuragana mada nä irä tå igana nä anana megåthitangärwo kå ragana megå cira nä kaå ndå karitå kau nä må no page 18 rä kupet nä wä kupet gä kä nä kä ama kä arutani a secondary na post primary nä kuo å rä a athurirwo akelwo misori ona kä mani nä mwarimu wa secondary Roba Kim kupet rä u nä maranyitanä ra na kesha nä kä ama kä arutani anene a thukuru cia senior kuga atä rä rä school fees yongererwo na gä cunjä gä a 60%. Joroge no 60% nä mbia cigana ta rä u rä na mbeca ici nä nyingä ta rä u marauga cikuongerwo kuma ngiri 50 nginya ngiri 80 ciene mbeca nyingä må no rä u kupeti nä ra support bithi yongererwo imagine muciari riu enao muciari eguteterwo no na ni ndiregire kama tugerie kurora atiriri thukuru icio ciina mugunda citige kuheo capitation ya irio citige kurihe ciari gya kuria ni cihuthire migunda yo gukuria irio niguo iria itari na migunda ri icio ni cicoro na ciari rio igwika i tondu twari tuhia ningi githomo kiritu heri ningi tugucoka haria twari kibaki atanoka thukuru ithiti kuri ho yari hago makinya mara tukinyetie ri tutigicoka ningi na thutha niguo ithe tuikarete tira thirikari ikiuga atiriri ikocio ka ngiri 8 na turare ha 50 ri yongerere capitation muciari ndagakirute ici thate itia ika githomo kegire ukoke affordable ati muciari ni akuhotana na kio ti kumuritoheri etigwa ndaiga wanjira atiriri kuma ngiri 50 cithie 88 niguo mbeca nyingi ciongererwo ngiri 38 niguo mwarimu arenda imagine mwarimu uroiga uguo etigwa ngiri 38 ciongererwo ri thirikari ikineane gabao na mundu akigothe 18 ikorwo ni kuruta ni mai ndigakorwo ati murigo ucio wakuithio mundu umwe riu mau mangi me gatheti-ini ri mathako na no nigwenda tuone riri nigwenda gutunya mugambo ndaika igiri tuthie pass page 4 pass page 4 no bica tukuona mwirori nigwenda wambe wone haha wone kiria riu thiku ici gwe kindu kiretwo horo wa guthondeka ndwara tene hindi iria twari anini andu aria mathondekaga ndwara mekiraga nyamu yetagwo ndu iyo ino yekiragwo ndadirikania nyamu yekiragwo ndwara nyairetu Cutex wekiragwo Cutex riu mwirori ndirakenda ukirore uria ndwara iragithondekwo oniretwo ora nails na vibe na ndwara ici mwiroreri ukuona ndisia magana meri goro muno guthondeka ndwara ici ni mbeca ciothe no mwiritu ni eguthie akaigirira mucara wake wa mweri mugima athondekwo ndwara iretwo ora no kaingi ni arume marihaga ici ni no yo retio mwiroreri umenyere wigwa ni gwathio salon waigwa kurathondekwo to wi gatagati ukamenya hau ni wa thina ngoria kiuria Njoroge na gitikarehe ngahiha ni iri korona ithaka haha reke tuonio ciothe tondu ni cigana 1 2 3 4 5 reke tuonio ndwara icio ciothe nigetha ngwire cia tondu mundu ndirakiona uthio ndigakirwo ni iriko cia kuguciriria na niguhana disclaimer maundu maria ndaugira haha mariminio haha matigathi gutwarwo mucii rugamira hau itikarehe thina mucii no yo wina tiga wikirite wega no ici cina karedi kamaruni karedi kamaruni ici cina kamaruni ni iroka wega kamaruni ici cigatagati gatagati iguru karedi kau ni gagukenia kamaruni kau gikenia ni iriku ndugage tutikuhurwo ni undu wa kuga uguo reke onanie njagure maruni iyo maruni iyo ni yagukenia riu uguo niguo ndwara na tuo tutu tunge gukunya ni ugwika ati tutu by the way no ituke siraha ni
No ni thaka, it's beautiful, it's beautiful. Look at it, this aestheticness is less about clean line and more about soft radio diffusion of color that start deep in the center and bleeds out. Atirere riu teneri nona ndikara ngikara thondekwo na kuthini gokaga sainite na gukunja ni design ire rathondekwo na riu kumbe ndamaka atia airetu mekiragwo marangi maya kuringana na mood yao. Haya mathia na mood. It is moody. Arafu uri ndikakwatiriri tondu ni ndikire wa biacara eno ni rwara mundu areraga rugathi gucongwo uwi aca ino ni kuigirirwo ni rwa kuigirirwo ndirwo ni maindo taitagwo stick on stick on ndiamenya ni ruru igereirwo kuma ku niki giki yani ni kindu giukite na gucinwo gicinagwo na gikaruma aya uthondekagirwo ku masaluni na gukira nikio mundu ni aguthi saluni muthenya mugima tigo guo muiritu akoragwo na mundu wake wa njuiri mundu wake wa skin care routine na mundu wake wa ndwara njorogereke nguire thiri skin care products kana beauty products nikuo bia ire that's where money is kwina bia muno kwa maundu mothaka tau no no uyu kodirahitia guthondeka ndwara icio ni ngirita 10 niguo kuringa nginya saluni ni yako bataruge ugethondekerwo saluni ya ikino na ndiraria na gitio gwitu biu na ni kundu nyendete no ngethondekerwo saluni ya Karen no ngethondekerwo saluni ya haha Kilimani ni tofauti no ngethondekerwo saluni ya Githurai ukora bei ni tofauti ni undu mwega na ruo arume ni ukuratika marathondeka ndwara ici wega metagwo nail techs ona gukinda mindegari ni arume mawe gukinda akamatho airetu mathaka ndiko ndatume page iyo wakiria kindurekeria nigetha nimutigana wakiri akiria giukire ndutigane na no thaka wene njoroge ithuĩ ndũĩ tũikaraga ũguo na marwara mahana kĩrĩa arume tia cia mũkũra nyũngũ no ndekeria ndwara icio haihana cia mũkũra nyũngũ by then we mũiritu wena ndwara njega nĩonekaga nĩahotaga kwĩmenyerera it's a sign atĩ nĩ mũndũ someone who take care of themselves eka ciaku ithuĩ tũtirĩ kĩndũ kwanja ona niĩ ona ndiendaga nginya gũbairwo no nare gũbairwo ikare ndwara cia mũndũrũme no nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo kũmũ mwarimu waroka anjĩra mũndũ ũcio tũkuga getagwo mũgwahari ngige wakinyĩtie ndagũikĩria mbica namba ya mũndũ ũcio gwĩtwo Komũ arĩa nenda cio mekũragia nginya namba ĩyo ndagũikĩria namba ya Komũ kũrĩa gĩcagi gĩa Kangeni no menye twaheana namba ya Komũ atatuhete rũtha koguo Komũ ngĩmeanĩrĩra mĩtambo-inĩ twaheana namba yaku tatuhete rũtha no nĩ tondũ wa thitima nĩgetha mũcokerio thitima Njorogere Kethi Nyandarua mwarikania na wakiri mũkũndiga na timu ya Mbĩtĩka iharo-inĩ tũkũmuongerera ndagĩka 5 tu 5 minutes only nĩguo rĩu rĩ mũkũnyongera ndagĩka tũtoia ndagĩka cia kũigĩra nyongerera 5 Njorogere wona mũndũ kuma Nyandarua oka gũkũ rĩ mũkanyongerera time mũkaũkagĩrĩra time kuna mũndũ wa Nyandarua please na hau tũtikwarĩrĩria good morning